Kũringana na Komiconi ya ũiguano gũkũ bũrũri-inĩ NCIC, ndũrĩrĩ inya iria nĩ Gĩkũyũ, Kalenjin, Jaluo na Baruhia nĩcio inyitĩrĩire iturwa 8 harĩ 10 cia honge itiganĩte cia thirikari na gũtigĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ 41 igayane gĩturwa kĩmwe harĩ 10 honge-inĩ ici. 8 dominant groups, communities actually have close to 90% of all the jobs in our parastatals. Now, let me ask you something, is that really fair? O ndũrĩrĩ ici nocio inyitĩrĩire gĩcunjĩ kĩa 86 harĩ 100 gĩa iturwa cia rũgamĩrĩri anene guothe bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũrerĩkana ũrehetwo nĩ ũritũ wa ndũrĩrĩ ici kĩharo-inĩ gĩa ũteti na ũtongoria, kuona maita maingĩ nĩo mathondekaga thirikari na nĩguo kũrĩha mathirĩ ma kambeini magathukĩra thiriti ya iturwa ici. CEOs come from one ethnic group, it goes 65 CEOs out of 290. Yeah. And they are 22%. Then Kalenjin 2, Luos 3. Igũrũ waguo harĩ aruti wĩra 10 a thirikari 7 nĩ arũme, atimia no erĩ. Gũkũ gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ gĩkĩganwo nĩ andũ arĩa mena mawathe igũrũ wa ikundi ingĩ cia mwanya, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ wa watho wa wandĩkani. Ona ũtongoria wa mayunivasĩtĩ waigĩrĩrwo gabirũ, ndũrĩrĩ ici 4 nocio itongoretie iturwa-inĩ ici, Agĩkũyũ magĩtongoria na gĩcunjĩ kĩa 22.9, Kalenjin na gĩcunjĩ gĩa 15.7, Jaluo na gĩcunjĩ gĩa 15.6 na Baruhia na gĩcunjĩ gĩa 15.4. They hari siku ndapigwa na umeambiwa list ndio hii chukua hawa watu. Na hawa watu belong to communities. Kũroneka nĩguo wone wĩra bũrũri-inĩ wa Kenya, no nginya rũrĩrĩ rwaku rũkorwo na ũritũ wa kĩũteti, ũĩ na nũkũĩ ũritũ waku wa mũhuko hana atĩa, na wa mũthia nĩ ũhoti waku wa kũruta wĩra ũcio. Ĩno ti mĩario yakwa, nĩ ũthuthuria wa NCIC. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.